Mwerereri wa Television ya Kameme TV ndakugeithia hwaini wa muthenya wa umuthi na mwihoko wakwa ati no atindia wega ni wa keri wa kiumia giki na gakihoka mihango ya oku ya umuthi no wakorwo ugikinyaniria ithwe na ithwe twatinda tugikumathira mohoro kuma kundu gutiganite nigetha tukumenyithia uria bururi wa Kenya watinda ukigariura na njira citiganite kuoguo etikira gutwarana hamwe na nie kwa kahinda ka ndagika ta 30 uguo nigetha tukumenyithie maria twatinda tugikumathira thiini wa ikereka ritu ria mohoro matura-ini nie njitagwo Kuria wa Gichimu tukorwo tugiteithania na wagaki mwari wa muthoni niwe mwathiriri na njira ya ciiko hwaini wa muthenya wa umuthi Facebook Twitter rodomwe na 21182 ciothe ni tuhingurite nigetha twaranirie nawe tukiambiriria ni ati unyihu wa mbura na gucenjia kwa imera riu kwa ya gucungiriria unyihu wa irio na muno makiria mbembe kaunti-ini ya Naikuru hathara eno ehireirio ni igunyo na iria cigomeire mimera migunda-ini ya arimi na oho magiikia mateta one kumana na kuongerereka kwa mbegu citakinyaniire ikiro thiini wa thoko. Matora masubukia Gilgil Dodori na Ivasha na Mai Mahiũ ni kumwe gwa kuria arimi maracereirwo kuhanda o metereire mbura ya kimera. Kuringana na John Kamaja afitha kuma ministry ya urimi gucenjia kwa rĩera ni kuo kurehete thĩna ũyũ wothe. Pande mwingine mwezi kama huu mwezi wa 8 tukienda mwezi wa 8 kuna mahindi inakuaga imejiform kwa mahindi. Lakini wakati ukiangalia hakuna mahindi imejiform. Jua ilienda muda mrefu sana. Ni vizuri wakati wote kupanda kabla ya mvua. Ukapanda alafu wakati mvua inaponyesha inapata mmea wako ambao uko shambani. Kwa sababu tukiangalia mashamba mengi wale waliopanda mwanzo mahindi yao ni mazuri na yanawiri kuliko yale ambayo yalipandwa nyuma. Thina wa arimi wehereirio ni igunyo iria riu itharekeire irio migunda-ini arimi magitarwo kumunya mimera iria ithukangitio ni igunyo ici. Wakulima watoe hiyo mahindi ambayo ni ya yellow waweze kupea chakula mifugo yao cha kuitwa hayo mahindi na wakapanda kitu kingine shambani. Unaweza kuweka viazi, unaweza kuweka maharagwe ya nyuma, lakini ningetaka wasirudishe mahindi kwa sababu ya ule mdudu ambaye tunamuita fall armyworm. Mathina maya mothe maya gugacungiriria na unyihu wa magetha thogora wa mutu naguo ugitanywo kwambatira. Matarajio yao mwaka huu yatakuwa chini na haya ni kwa sababu ya hiyo kuchelewa kidogo. Arimi ni moretie thirikari kumateithiriria uria magikinyirwo ni fertilizer ya bei ya thi na ari mahote kuhonokia kiria gitigaririire migunda-ini yao. Hata tupate wale wataalamu wa hali ya anga wao wanatuelezea ile msimu ama wakati tunafaa kupanda mahindi yetu ili tusije tukajipata katika hali kama hii ambayo tumejipata mwaka huu. Handu-ini ha Kameme TV tutagugina wa Waduro. Tukigira ciĩgiĩ ũteti-inĩ ati mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nake nĩaugĩte atĩ harĩ bata wa gũkorwo gũgĩkũrio kwa matũra marĩa marĩ icagi-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe marauma mataũni-inĩ matinathiĩ gũthinĩkana harĩ kĩrĩa kĩonekanĩte tarĩ njĩra ya kwĩhũrĩra ndebe na kwarĩra kĩoneki gĩake gĩa gũkarika thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa ũpresident mwaka ũkĩte. Raila ningĩ nĩaugĩte ona mataũni magĩkũraga nĩ wega gũtambũrũkia wega ũyũ ona nginyagia kũrĩa icagi-inĩ. Mũngari wa Kamau nĩ mwandĩki witũ na ũhoro ũyũ makĩria. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kuhitukira ndumiriri yake nionanetie mweneni wa gukahuthira waki wa barabara no kuria wa matauni na icagi ta kimwe gia kioneki giake angikorwo ni akarika gihĩtahĩtano-inĩ kia giturwa kia president. Raila nore uri bururi-ini wa Dubai gukirikana ari kuu mihango-ini ya gwetha kigina ya ukarugamirira kambeni cia githurano kia mwaka ukite ni agathĩrĩirie wĩra ũrĩa mũtongoria wa bururi Uhuru Kenyatta araruta wa waki wa mabarabara no kuria wa matauni no akauga harĩ bata na matũra marĩa marĩ icagi-inĩ matikariganĩre. Kuringana na Raila kwahota gukorwo ari ugwati gwakĩrĩria uthii wa na mbere mataũni-inĩ na kuriganĩrwo nĩ icagi kuona andũ aingĩ nĩkuo makoretwo makĩũrĩra. Raila akoretwo akĩonania ũhotekeku wa gũgakorwo ndebe-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ĩndĩ ndarĩ araumũkania wega mĩarĩre akoretwo akĩrekereria yo Kuria ĩkĩonania kĩoneki kĩrĩa akĩenderia mũingĩ angĩkorwo nĩ akarika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ.
Ngiribotera Kameme TV retorakwa nĩ Ngari wa Kamau. Tukimulika riboti yegiĩ COVID-19, arutwo 99 na arutani ana nĩ monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa thukuru wa secondary wa Mũrũko kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Arutwo aya mararĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo 268 na arĩa marathimĩtwo mũrimũ wa COVID-19 thutha wa mũrutani ũmwe kuonekana arĩ na dalili cia mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Maya mokĩte o rĩrĩ gĩkĩro kĩa ũgwatania gũkũ bũrũri-inĩ rĩkĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ gĩa 13.1 harĩ 100 gũkũ andũ 761 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo marwarĩte ũmũthĩ. Wanjirũ wa boro na ciĩgiĩ homa ĩno. Thukuru wa secondary wa Mũrũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West kaunti-inĩ ya Laikipia, arutwo 99 na arutani ana nĩ monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Itua rĩa gũtabania mĩhang'o ya ũthimi kũrĩ arutwo aya na arutani rĩrakinyanĩirio thutha wa mũrutani ũmwe kuonekana na dalili cia mũrimũ wa COVID-19. Arĩa arutwo 268 na arutani 17 marathimirwo. Arutwo arĩa arwaru nĩ anake 40 na airĩtu 59 na maigĩtwo kĩheri-inĩ thukuru-inĩ ũyũ, na warutani 3 maigĩtwo kĩheri-inĩ thibitarĩ-inĩ ya Oljabet, ũmwe akĩigwo thibitarĩ-inĩ ya St Benedict. Maya mokĩte o rĩrĩ gĩkĩro kĩa ũgwatania ũmũthĩ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 13.1 harĩ 100 arĩa andũ 761 monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyanĩria ithabu rĩa arwaru gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩa arwaru 189 701 arwaru 71 makĩhona. Namba ya andũ arĩa othe mahonete arĩa andũ 180 628 andũ 11 magĩkua na gũkinyanĩria andũ 3732 arĩa othe makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkinyanĩria na rĩu andũ 521 720 nĩo mamũkĩrĩte njanjo cierĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 2 kĩa mũingĩ. Ngiribotera Kameme TV rĩtũroko nĩ Wanjirũ wa boro. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ COVID-19, tũririkane gũthiĩ na mbere na kwĩhoga mũrimũ ũyũ. Mĩbira ĩrĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ nayo nĩ yonekanire ĩrĩ mĩhũthĩku hamwe na cuba ya njohi nĩ cionekanire hakuhĩ na mwĩrĩ wa Sharon Otieno. Ũhoro ũyũ umanĩte na wĩira ũrĩa ũheanirwo nĩ arĩa othe makoretwo magĩthuthuria njũragano ya Sharon, cira ũrĩa ũrakuruhania gavana wa kaunti ya Migori Okoth Bado arĩ mwĩkũĩrwo mũnene. Afithaa ũyũ wa ũthuthuria ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Lilian Saka nĩ atarĩirie mũcirithania Cecilia Gĩthua atĩ mbere ya Sharon na mwana wake ũrĩa ũtarĩ mũciare moragĩtwo manyitĩtwo mĩgwate kuma mũkawa-inĩ wa Gracia na ningĩ nĩ kũrĩ na ũhotekeku atĩ nĩ anyitĩtwo kĩa hinya. Mũthenya wa ira mũthũrĩmi wa mĩrĩ wa thirikari Johansen Odul nĩ ararutire wĩira cira-inĩ ũyũ, na ningĩ mũthenya wa rũciũ igoti no rĩgathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria aira angĩ. No, my lady. Why? It was a small wrap, my lady. It can't generate any prints. I take you now to Gracia Hotel, the CCTV cameras. Again, what was your role there? For crime scene reconstruction, my lady, and to document the scene. Did you have any role to do with to finding out whether the CCTV cameras were functional? Was that part of your role? No, my lady. Cira ũkoretwo ikarĩte kwa ihinda tũkĩhoka kĩhoto nĩ gĩgũkorwo gĩkĩonekana matukũ-inĩ megũka. Ndagĩka ĩno njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini mohoro matũũra-inĩ nĩ megũkorwo magĩcokereria, na nĩtũgũthiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra Facebook ya Kameme TV Kenya Gichimu Joseph, na nĩgetha tũthiĩ na mbere twaranĩte hamwe. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center.
Kiro barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamete. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Ciadaine partner. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrauga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkebarita in style. Aiyetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata waku kwehitha tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ gĩtũgwa gĩcua kĩrĩu kĩkuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ wega nĩ gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na nginyagia we ũrathiĩ na mbere ũgĩtwandĩkagĩra kũhĩtũkĩra nenda citũ cirĩ ciothe, na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria mwambĩrĩirio nĩ Ngura wa Thĩka na arĩa harĩa Thĩka arauga Kameme karaiguĩka wega gatarĩ na inegene. Ngi Watoni wa Rwambũri ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Hook
Kanjira onawe mitambo-ini Joyce wa Sunrise Thika Kiganjo onawe ni urerorera hamwe na arutwo othe a Sunrise ni ngatho Twabe tuthie na mbere na mohoro maitu na ni wega ni undu wawe uranyandikira hwaini wa muthenya wa umuthi Rohoge rwa waki wa barabara guku bururi-ini riu ni ruthingatitwo kumurika keri mwakire wa barabara nene ya kuma haria Njoro guthie Mount Narok ukerekana ati ni gukoretwo na mitino mingi muno irahanika barabara-ini ino ni ritana rikitio ni ngwataniro ya ahunjia kuma Njoro kaunti-ini ya Naikuru hingo ya mahoya ma kuhoera imwe cia icigo cia barabara ino na kuria mitino ino ikoretwo ikihanikira Wang'ombe ni mwandiki witu kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru Barabara nene ya kuma Naikuru town iguthie Njoro nginyagia Mount Narok na kuma Naikuru town iguthie Njoro gutamburuka nginyagia Elbagon ni imwe wa barabara iria ikoragwo na mihango kihiri kuma ukui wa muingi na ukui wa magetha kuma migunda-ini no barabara ino ikoretwo igitiga huthiri yayo na maithori maingi kumana na mitino iria irahanika na gute mioyo ya aingi ni kiriro giki gitumite ahunjia gucokanirira na gutabania mahoya barabara-ini ino makiria kwina rũĩ rwa Ndarugu na University ya Egerton muoroto ari gukumithia maroho maria maracungiriria mitino ino maingi makuhani aria mari a mbere na makuhani aria metanitio na thamaki wa nduma ni mokite na makaruta kafara ciao no tukite omothe tumere gutire ringi makahota kuraga andu guku ha barabara-ini andu aingi muno anduthi ni maguthiirwo barabara-ini ino andu na ngari kuguthana ona andu magithie maguru makakorwo ni maraguthwo ni ngari igongona rianjirie na mahoya mukira wa barabara mbere ya hunjia ya kuhinga barabara na gutabania mahoya ma kiri gatagati ga barabara haha maita maguta barabara-ini iri njira ya kurugamia roho wa gikuo undu uyu ugicokera gicigo-ini gia Kenyatta na biashara master barabara-ini nene ya guthie Elbagon Atariu haha kwena mutimia wiriga gukua akiuma mugunda mwena uyu ari na icembe to nie ni ndokire haha na ngikora accident yo hindi yekika na ngikora mutimia ucio na kana kanini kana gaikarite hau gakirira na mutimia uyu ari na icembe na kiondo tondu aumaga mugunda no ndu uyu ni wanjikirire kieha muno kuona mutimia riu ni atiga kana no kurira kararira barabara ni mitino ahunjia ya maugite koretwo etigite micii mingi na maithori riu makiuga ari bata thirikari kumurika kiri waki wa barabara ino ritana orota riri rigiikio ni matereba a ngari barabara-ini ino muthenya wa mahoya aria magiko oko ni ma MCA aitu oko ni governor ongioneka no moke na mahote guthuteithia horo wa bara ino ria ingiaramio kuria kubatie wikirwo bambu twikirwo bambu tondu bara ino ni kwiriire andu aingi muno tondu ni mandu ni marakua hakuhi o wiki ko tukuhoya thirikari ona kono itwaramirie bara ino ri ni wega muno nigetha ona ithuĩ tukihota guthii na mbere na thabari Ngiribotera Kameme TV kuma gicigo mbunge kia Njoro kaunti ya Naikuru ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina Egio Wang'ombe muro wa Maina tugithie na mbere tumurike uteti uria kinyitite thingatha icio guo muingi gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba na undu umwe na wadi ya Muguga gicigo-ini gia Kabete kaunti-ini ya Kiambu riu nio mari na itua ria muico hari no ukumatongoria thiini wa kahinda ka mwaka umwe ukite ithurano-ini nini na iria cigatabanio muthenya wa kana kiumia giki o ni thutha wa kambeini ciothe gutirihwo muthenya wa ira tore mwandiki witu Mwora wa Gunya aratutariria thutha wa gutirihwo gwa kambeni cia ithurano nini cia Kiamba na wadi ya Muguga kaunti-ini ya Kiambu muthenya wa ira muingi wa icigo ici riu nio mari na itua ria muico hari ni amekumatongoria ihinda-ini riria ritigarite mbere ya githurano kinene mwaka ukite hari ndurumeni ya maundu uria maikarite icigo ici cia riu ng'ethaniri munene ni gatagati ga kiama kia Jubilee na UDA ona gutuika kuri na huraniri angi a ciama ingi cia kiuteti na angi merugamitie ta andu kiumbe gicigo-ini gia Kiamba ni githurano kiri na utiganu munene gukiringithanio na iria ingi cianatabanio kumana na kambeini nditu iria tabanitio mwena uyu ni kiama kia Jubilee na UDA. Mimi ni mama na nina haja na watoto. Mimi nimekuja kuwambembeleza niwaelezea kwamba ikifika siku ya Alhamisi tukumbuke Kareri. Kesho kutwa tunaenda kuzaa mtoto wetu. Na unajua labor pains imeanza. Tumeanza kuumwa na mgongo. Hebu shika mgongo hivi. Hebu piga mayowe.
mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ nĩ gatagatĩ ka andũ atandatũ no ngumuthũrano nene nĩ gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrũgamĩtie Karĩri Njama na kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrũgamĩtie Njũgũna Wanjikũ aingĩ makiuga ĩno nĩ ratiri ya gũthima kũrĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩkarora kĩũteti mwaka ũkĩte makĩria thutha wa njatũkano nene gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Nĩ ndamũhoya ndenyihĩtie mũno mũgoka kũnjikĩria kura cianyu nĩguo andũ aitũ nĩguo mohe kanya gaga kũmũrutĩra wĩra. No na niĩ nĩ ndĩrehoya andũ aitũ kituo gĩkĩhingũra ũguo andũ makorwo mebangĩte raini andũ arĩa marathura John Njũgũna Wanjikũ mũkorwo mũbangĩte raini arĩa marathura Thũmbĩ kũrĩa mũgũga mũkorwo mũbangĩte raini thinacarati nĩ gũkĩra ngware nĩ gũkĩra tene tene na tũthiĩ tũhũre kura tene. Ahũranĩri aya atandatũ othe marorete igũrũ aikia kura 96,000 kũringana na register ya kamĩtĩ ya IEBC na arĩa magayanĩtio harĩ wodi ithano iria nĩ Karuri, Cianda, Ndenderu, Mũcatha na Kĩhara. Andũ nĩ meyumĩrie makĩmenyaga ithuĩ twĩna wheelbarrow ĩno itũ nĩwe gũtũkua wona twathiĩ Kĩamba ĩingĩrie John Njũgũna Wanjikũ kaingĩre mbunge tũcoke tũthiĩ mũgũga Thũmbĩ wĩ kũu nake aingĩre rekei tũnyitĩrĩre andũ aitũ na tũkorwo twĩna thayũ tũige thayũ mbere twendane na tũmenye twarĩkia gĩthurano tũgũtũrania hamwe. Nakuo wadi-inĩ ya mũgũga gĩturwa gĩkĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩri ana arĩa nĩ Gĩthĩnji Mũng'ara wa kĩama kĩa Jubilee, Kamau Thũmbĩ wa kĩama kĩa UDA, Moses Gĩcaũ wa Thandũ Alliance na Peter Njoroge wa kĩama gĩa PPK, othe makĩhũranĩra kura 18,000 iria ciandĩkithĩtio wadi-inĩ ĩno ya mũgũga. Mwako wakwa nĩ atĩ tũgĩe na gĩthurano kĩega na kĩna thayũ tondũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũtuĩka atĩ nĩ twathama thutha wa mweri 15 koguo tũgũkorwo tũrĩ aikari a mũgũga. Nĩ wĩra ũratũma mũndũ akorwo busy mũno wĩra wĩna thimũ nyingĩ ũramũkĩra wĩna andũ aingĩ ũracerera nĩ ũraria na andũ aingĩ no ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno nĩ atĩ thayũ ũrĩa ũigĩtwo gũkũ mũgũga nĩ ũratũheaga hinya. Campaign cirarĩ challenging nĩ gũkorwo he andũ aya mararehetwo nĩ party ciao nene mũno ithu tutiragĩtigagĩra turagĩthiaga kwaria na andũ kũrĩa mũciĩ nĩgetha tũigue maũndũ marĩa mangĩenda tũrute twĩ hamwe. Uge wa mũico ũtigĩtwo moko-inĩ ma Wanjikũ wa mũgũga na Kĩamba nĩguo gũthutũkania ngano na thawani harĩ ithurano ici cia mũthenya wa kana. Irivotera Kameme TV Njitagwo Mwaura Wagunya. Haya na tũgĩeterere tuone ũrĩa maũndũ megũikara thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ mathako. Timu ya Kenya ya mũbira wa magũrũ athaki matakĩrĩtie mĩaka 23 mwena wa imwana ũmũthĩ nĩ mekire meharĩria mao ma mũthia mbere ya kũmbũka mũthenya wa rũciũ merekeire bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Mbĩtĩka cia Sekafa cikambĩrĩria mũthenya wa Jumamothi, Kenya kũrĩa maigĩtwo hamwe na timu ya bũrũri wa Djibouti ũndũ ũmwe na South Sudan gĩkundi-inĩ gĩa C. Mbĩtĩka ici ikuruhanĩtie timu kenda gũkũ Nyabara Stanley Okumbi agĩkĩrĩra mwĩhoko imwana ciake. Meharĩria maya ma ũmũthĩ mekĩkĩire kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Na tunawaka kama team so we are ready na tunaenda compete. Nasema kwa list tuko nataka at least tuko na 80% ya wale players tuko nataka. Of course before tulikuwa na like 20% but kuna clubs zimekubali pia kutupatia the key players na pia nasema pia ni key players wa timu yetu. So nasema that tuko na very strong squad, very flexible in terms of kwenda forward, in terms of defending. So kitu tumekuwa tukiwa tactically kwa sababu fitness level nasema iko fit because wamekuwa wakicheza ma game day in day out kwa sababu every weekend midweek wako na ma game, so in terms of fitness level wako sawa. Thegio na nĩ mbĩtĩka iria cigũgĩkorwo cigĩthiĩ na mbere na ndeto ya kĩeherera gĩkinya metha-inĩ ya mathako nĩ atĩ nacio mbĩtĩka cia nyarari iria cirarĩ cihanĩkĩre kĩharo-inĩ kĩa Nyayo nĩ cikanjirwo makiuga atĩ gũtirĩ na mbeca aharĩria nĩyo CAF. Koguo mbĩtĩka icio citigũkorwo cikĩhanĩka. Timu ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩranyitagĩra Kenya itemi nĩ Vihiga Queens nĩo marakĩrĩ manyitĩre Kenya itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa mohoro matũũra-inĩ. Thaa 3 nĩ ũgũkorwo na mũtambũrũko wa mohoro na niĩ tũgacemania rĩngĩ hingo ĩyo ĩngĩ. Ngai akwende na ũthiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra kwambĩrĩria thaa ici ũguo. Njĩtagwo Gichimu, tũgũteithanagia na wagaki wa Mũthoni. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.